with all the benefits that we have explained in the bill. Thikoni ni thutha wa gikundi gia Punguza Mzigo kwanirira ne makinyanirie makiria wa thairi milioni 1 hari mihango yao ya kwendekithia mogaruruku gatiba-ini ya bururi. Kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ni hitukitie thairi ici thutha wa kuithurima na kuiganira nacio. Kuringana na ndumiriri ya muikariri gitu wa Wafula Chebukati, Punguza Mzigo marakinyanirie muigana wa thairi milioni 1.2 cia aikia kura. Noguo gukinyaniria gicunji kiria kiendekithitio ni gicunji kia 257 gia gatiba ya bururi. Kumana na undu uyu riu IEBC itanyitwo gutuma mendekithia ma gikundi giki kuri bunge ciothe 47 cia county. Ihinda-ini ria mieri 3 yukite niguo kwariririo mbere ya kuhitukio kana kuhagurwo ni bunge ici. Kuna no nginya inyitwo mbaru ni bunge 24 cia county kana makiria mbere ya guthii ikinya riu ringi. Kugikinya mendekithia maya ni mahitukio ni bunge cia county iria ciendekithitio, magicoka gutumwo kuri bunge ya bururi na iria ya senate hatari guteanga mahinda. Na bunge cia ringi hitukie mendekithia maya magitumwo kuri mutongoria wa bururi niguo gwikira kirore na gutabanio kura ya mawoni. No indi bunge imwe kana cia ringi kuhitukia mendekithia maya, kuri na uhotekeku wa guthii kura ya mawoni kuona marahutia maundu maria makuruhanetie a Kenya agikiro gia thi. Mamwe ma Mogaruruku maria Punguza Mzigo yendekithĩtie ni kunyihio kwa namba ya abunge kuma 416 nginya 147, kunyihio kwa mishahara ya president nginya 500,000 na 300,000 kuri mishahara ya abunge ũndũ ũmwe na kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga kuri thirikari cia county nginya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 kuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100. Oho ningĩ Punguza Mzigo ni yendekithĩtie gũtuithanio kwa ngucanio gatagatĩ ka bunge ya bururi na ĩrĩa ya senate kũhĩtũkĩra gũtua senate nyũmba nene. Mendekithia mangĩ ni hamwe na gũtuĩrwo kĩnyonga kwa arĩa marĩnyitĩkaga maungumĩtie indo cia mũingĩ. Macira mothe ma ungumania mathikagĩrĩrio na gũtuithanagio ihinda-inĩ rĩa thikũ 30, hamwe na kwendekithia mũtongoria wa bururi athanage gwa itĩna rĩmwe tu rĩa mĩaka 7. With all the benefits that we have explained in the bill. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.